Muthekania muhunjia wi gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya uria ũĩkaine ta Muthee Kiengei wa Watori kana Pastor Ben muthenya wa Sunday ni aremirwo kuhitha gĩkeno gĩake kanitha-inĩ uria atungataga wa Idi mwena wa Gatũndũ thutha wa gĩko mutumia wake uria ũĩkaine ta Mama Asen akorirwo agĩka thĩinĩ wa kanitha ucio. Itanakomethia maingĩ no ngũrie na gĩtĩo ndĩnyihitie mũno utuĩke wa gũsubscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhihinya notification bell ugakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Muthee Kiengei wa Watoria uria nĩ mũtangathi Kameme FM na no mũhunjia kanitha-inĩ wa Idi muthenya wa Kiumia nĩ aremirwo kũhitha gĩkeno gĩake thutha wa mutumia wake uria ũĩkaine ta Mama Asen gũkorwo akĩyumĩria mbere ya mathabahu na kũmũsurprise na bisha iria acoretwo. Na Kiengei ni akorirwo akiremwo kuhitha gĩkeno gĩake na gĩkeno gĩkĩ no gĩmũtindĩkĩte na akorwo wa gũthiĩ mwena wa Facebook na gũkorwo agĩcokeria mutumia wake ngatho na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ngũkorwo ngĩmũquote: "A woman is in love with what you do. She will ensure that you are happy in it. She will support you to accomplish what you love doing." Atumia mendaga o kwĩrwo nĩkĩ wendete na matonya ho na hinya wao no nginya ũgacĩre. Atumia mũtikanakue tene. Ucio ni Muthee Kiengei na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya gũcokeria mutumia wake Mama Asen ngatho. Hihi we nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩtũmĩra mutumia wa Muthee Kiengei? Tutigĩre message yaku hau comment section-inĩ na nĩtũgũkorwo tũrĩ mbere kũmĩona gũkũ nĩ gwa African CN mwago wa Mũgĩkũyũ.